Rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ, aikari a itũra rĩa Gĩconjo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo mambĩte hema gũkũ ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ magĩethana na mwĩrĩ wa ũmwe wao, Jacit, mũrĩmi wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ wa Werũ, mũrĩmi ũrĩa ũrarĩ aingĩre kĩrathi gĩa form 4 okĩte rũĩ-inĩ rũrũ gũthambĩra marĩ hamwe na mũrũ wa nyina, na hĩndĩ ĩyo nĩguo athereririo. Atwarĩtwo nĩ rũĩ thutha wa wiki ithatũ, na rĩu nĩ arutwo na nĩ maobitha borithi. Kũringana na nyina Lucy Njoki, makoretwo makiroka rũĩ-inĩ rũrũ o mũthenya marĩ na mwĩhoko wa kuona mwĩrĩ wa mũrĩmi ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ. Mwanake ũyũ atũrĩte twin brother na mũrũ wa nyina etagwo Rabani, na Rabani ndarĩ athiĩ cukuru nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Njoki augĩte thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, no magĩteithania na aikari a itũra rĩrĩ, ũmũthĩ mwĩrĩ ũyũ wonekana kilomita 2 kuma harĩa agwĩrĩire. Ena kĩndũ nduku 22 tũmarĩragwĩre na twamona igũrũ rĩa ndaraca. Twamona twambĩrĩria gwĩtana tweta atongoria maitũ metũra. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbũgĩ, bamĩrĩ ĩgĩbanga kũmũhurũkia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩconjo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KIA.